ya cigie thimu ya Kiriga iria yahurirwo mathaa manini mbere ya mubunge wa kuria Kasipul Charles Were akorwo akiuragwo na thimu ino yahurirwo murangiri wake na dio Jeff Kanirona Bishop page ni ya mbere ya Daily Nation no taririe muthikiriria Bisheria ehuritwo haha ni ya muthuri ucio ogwitwo Charles Were na Charles Were huyu ni mwanake wake na mutumia wake mari kuria consolata kanitha-ini wa Gathoreki kuria kurari na mitha ya kuririkana muthuri uyu kana mubunge uyu na kuringana na uria watwira kumo haria page ya mbere ati murangiri wa MP uyu kana wa mubunge uyu ni amukirire thimu na makiaria ndagika na sekodi ni acokire akiamukira thimu oro ingi na amukira thimu ici hwaine ucio noguo mubunge ogwitwo Charles acokire kuragwo na njira iri Kiriga na rugano ru rutamburukitio karatathi-ini ga keri na gugatwika kuri tariki 30 mweri muthiru wena kindu thaa 8 na ndagika 40 cia miarahuko gwithimu yahurirwo kuri muteithiriria wa mubunge ucio wa Kasipul gwitwo Charles Ongondo Were na muteithiriria ucio wake ari cikaro-ini cia bunge riria thimu yo yakorirwo ikihurwo na muhuri wa thimu yo maraniirie nake ndagika 1 na sekondi 10 ino tiyo yari thimu ya mbere kuma muhuri ucio wa thimu kuri muteithiriria uyu wa mubunge Were ni maritie nake kuri thiko cigano na hituku na kuratwika ati thiko igire mbere murangiri ucio ni maraniirie na o namba iyo na muhuri o ucio na kuringana na uthuthuria uria uthiete na mbere na gwikwo ni maofitha a utwiria marauga thimu ino yahota gukorwo igitwithania Kiriga kigie gikuo kiria giatungirio mubunge uyu kuratwika atiriri namba ino yahuragira murangiri wa Were yakorirwo yandikithio thiko 3 tu mbere ya mubunge ucio atungitio ngero iyo gugatwika ati raini iyo ironeka yandikithitio na ritwa ria mutumia umwe kuma kuria gikaro-ini kia Nyanza uria uthuthurio rikitie kuonania ati ona akuite miaka-ini ya nahau kabere no riu riboti ciake nicio ciahuthikire gukorwo cikiandikithia kandi iyo ya thimu uguo maofitha utwiria marakiuga atiriri twenda kumenya nuyu wahurire thimu ino na niki endaga muthenya wa ira minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen ni arakorirwo akihithuria ati andu aria marakorwo magithuthurio ni andu athiriti a hakuhi muno na mubunge Were ona gutuka ndanagikorwo akihithuria ni acio no mieri-ini yake ni araigwikire akiuga atiriri andu aria turekuwa makuruhanire kugera ngero ino ni andu aria mabatie gukorwo makigitira mubunge ucio kuri muthenya wa keri utuko maofitha utwiria ni mahithukire nyumba imwe kuria mwena wa Chokago kumucie wa Nairobi makihithuria mishinga iri muhirega wa pistol na furufuru kenda oho ni manyitire andu eri aria makorirwo mari thiini wa nyumba iyo na ndumiriri kuma kwa DCI muthenya wa ira irakorwo ikiuga ati ona kwa iratu cionekire thiini wa nyumba iyo na iria cironeka cikihanana na iria ciranekire mbica-ini cia CCTV cia umwe wa andu aria marekwirwo magerire ngero ino kiume githiru nake munene wa mbutu ya borithi Douglas Kanja ni araugire ati uthuthuria uria marikitie gwika ni uthuthuria ronania ati andu aria mamuragire ni andu mamurumirire kuma bunge nginya haria muthiururuko-ini wa Ngong Road haria mubunge ucio akorirwo agikihurwo rithathi na kuri mweri wa iri mubunge ucio ni akoretwo akiuga ati kuri na wagagu muno na akauga ona muturire wake wi hatika-ini ni amu ni gwakoretwo na ciiko nyingi muno cia thariko na ngahiha thiini wa gicigo giake kia bunge in fact video imwe ira irathiruka nenda-ini cia ukinyaniria iraigwika mubunge ucio akiuga atiriria mukaigua nie ni ndoragwo mumenye gicigo gia Kasipul gitigakorwo kihana uria kihana ringi no ni njui matingi njuraga tondu nie ngoragwo nguite Biblia nemwe nayo ndaraga nayo uriri uguo ni uthuthuria uragithie na mbere maofitha a utwiria makiuga marona ta megukorwo makigia na kihonia na gia Kiriga kiria gia gicungirire gukiuragwo kwa mubunge ucio na makorwo makimenya aria magikorirwo magitabania thariko iyo nginye riu hau nduge karatathi-ini ga gatatu ati kuria Murang'a Nyoks niki governor riu governor ogwitwo shesheni hakuhe nawe.